Akiari arĩ mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Nairobi, Amina augĩte mbeca iria mekũngania ũnyitanĩri na mbũtũ cia ũgitĩri kuma kũrĩ arutwo arĩa maregete kũrĩha ngombo ciao cia HELB ona thengia wa kũrĩkia mathomo mao na kuona mawĩra, rĩu irĩhũthagĩrwo gũteithĩrĩria arutwo arĩa angĩ marahoya ngombo icio nĩguo mathiĩ na mbere na mathomo mao. Arutwo 74,000 nĩo magwethanwo nao, na arĩa marĩ na thirĩ ũtanyihĩire ciringi bilioni 7.2. We are also going to partner with our law enforcement agencies to track down those that are holding the defaulters that are holding jobs and yet reluctant to stand up to be counted as reliable and responsible citizens of our country, citizens who honor the repayment of their debt. And this will include tracking graduates working in enterprises such as mobile transfer services, such as M-Pesa, Airtel Money, and other emerging jobs. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna arutwo kuma universities o ũndũ ũmwe na thukuru cia kothi cia moko iria ciũĩkaine ta TVET. Support for tertiary education is crucial to enable the realization of the government's Big Four agenda. There's an urgent need to equip more youth with the skills needed to meet the needs and demands of industry. The curriculum in our TVETs must be demand driven, and this curriculum must also be dynamic. It must be flexible and match the dictates of industry. To that end, we are in constant conversation and engagement with key industry players to develop and to update our competency-based curriculum. Mĩario ya Amina ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa HELB Eko Ethuro, kũrĩa augĩte kĩgĩna kĩingĩ nĩ kĩrabatarania mũno makĩria kũheagwo kũrĩ arutwo a thukuru cia kothi cia moko iria nĩ cia thirikari. And it behooves all of us who are charged with this responsibility to make sure that we are all working on it. Oho Ethuro oigĩte nĩ arathiĩ na mbere na kũgĩa na mĩario na thirikari cia kaunti nĩguo kuona ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo kĩa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ kĩngĩhũthĩka kũguna arutwo a kaunti icio rungu rwa HELB. To interest the county governments, only last month we had an agreement with the Bomet county government to manage the kitty that is being allocated to higher education from that particular county. And this is the great tradition where we have had Kakamega, where the chairman of the COG comes from now, and we want to see if we can actually increase that particular resource envelope. Mũbango ũcio na ũrĩa ũtanyĩtwo gũtirihwo mwaka wa 2023 na ũrĩa ũkũhũthĩra kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi bilioni 94 ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria arutwo gĩcunjĩ kĩa 80% na makĩria ũkĩringithanio na mĩaka 5 mĩthiru rĩrĩa mũbango ũcio warugũririo rĩa mbere na gũteithĩrĩria arutwo gĩcunjĩ kĩa 72%. Ngĩribotera Njata TV ndĩ taũni-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wamũyũ wa Njogu.